Amukira ngeithi hwaini uyu wa tariki 8 mweri wa mugwanja mwaka wa 2024 mwihoko wakwa ni ati ni watindia thayo ni ngatho muno makiria ni guthie na mbere gutucagura guku gwa Kameme TV. Maya ni mohoro maturaine na maya no mamwe ma maria ngukorwo ngikumenyithia. Mamwe ma maria tukuhariirie na ni ameriirie ati ni agukorwo na IBC thikũ 10 githira thikũ 10 gathira ruciu no konda atarite amenyete thikũ nyingi. Kiama kia Jubilee ni gikirire nganja wirutiri wa President William Ruto ari ubi wa kamiti ya IBC uduria enanire ihinda-ini ria thikũ 10. Kiama kia andiki a mohoro gia Kenya Media Sector Working Group gukirira thirikari ni kucia mbeũ njithi na kugurario kwa andiki a mohoro hindi ya mirurungano. Bara ya mĩario na nditimburano ya kiuteti gwakiriria gatagati ka munini wa President Rigathi Gachagua na mũmbunge wa Mathira Eric wa Mobi. Mutawali witu na njira ya ciĩko ni wagaki wa Muthoni ni njitagwo Mubi wa Chege ni wega o ringi ni undu wa unyitaniri waku. Na tukiambiriria kiama kia Jubilee ni gikirire nganja wirutiri wa President William Ruto hari kumba weru kamiti ya ithurano na mihaka IBC gikiuga Ruto ndari na itanya o riothe ria kumba kamiti ino riri kiraniro giake gia kuhingia undu uyu ihinda-ini ria thikũ 10 gitigetie o muthenya umwe. Ningi kiama giki nikiuritie bunge ikuruhanio hari wendia wa kambuni 47 cia thirikari toria thirikari yendekithitie kuria gikuwire kuri na atongoria thirikari-ini mari na itanya ria kwiguna na thuguri ino. Mwandiki witu Bataro wa Mwangi ena riboti ino. Nĩ gĩikaro kĩrĩa kĩharĩirio nĩ kĩama kĩa Jubilee gĩkĩorotereria kũmũrĩka thirikari kumana na makinya matiganĩte. Rĩu kĩama gĩkĩ kĩonania kwaga kũiganĩra na wathani wa thirikari ya Kenya Kwanza. Harĩ mamwe ma marĩa kĩama gĩkĩ kĩorotereirie thirikari nĩ gwĩkururia harĩ kũmba werũ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka ya IBC. Rĩu thirikari ĩkĩrotwo nĩ kũrega kũmba werũ kamĩtĩ ĩno ona thengia President William Ruto gũkorwo eranĩire gwĩka ũguo ihinda-inĩ rĩa thikũ 10. Hena bata wa Ruto kũhingia ũrĩa erĩire Generation Z na ni ameriirie ati ni agukorwo na IBC thikũ 10 githira thikũ 10 gathira ruciu no konda atarite amenyete thikũ nyingi. Meragwo matukũ meranire matikaraga. Kuringana na mwandiki mukaru kĩama-inĩ gĩkĩ Jeremia Kioni, thirikari nĩ ĩratanya kũnyita mĩgwate kamĩtĩ ĩno nĩguo kũgunĩka na ũici wa kura ithurano-inĩ, kũrĩa ningĩ watho ũrĩa ũkirie gwĩkĩrwo kĩrore-inĩ President wegemaini na ũruti wa wĩra wa kamĩtĩ ĩno ũrutĩtwo mahĩtia. No thĩinĩ wa watho ũcio harĩ na kĩndũ marandĩkire kĩrĩ na ũgwati wa kuga atĩ commission arĩa magũtuĩka commissioners nĩ maheo rũtha rwa gũkorwo na ngari ogi harĩa harĩikagĩrio kura na ati no maikie kura thĩinĩ wa ngari handũ ha gũikia thĩinĩ wa kĩrathi. Turona andũ marenda gũtũcokia kũraihu mũno ati no mambĩrĩrie kuga tũikie kura. Rĩu ti gũkua kura, gũikia kura ati mathandũkũ ma kura makorwo marĩ thĩinĩ wa ngari. Thirikari no ĩmũrĩkĩtwo itanya-inĩ rĩayo rĩa kwendia honge 47 ciayo kũrĩa andũ kĩũmbe rĩu bunge kĩũrio gũkuruhanio harĩ thũgũrĩ ĩno, kuona amwe ya atongoria thirikari nĩ mahota kũhũthĩra mweke ũyũ kwĩguna o ene. Parastato ndangĩcieheria to ciathondeketwo nĩ bunge, no cieheririo nĩ arĩa marĩ bunge na kweheria mawatho marĩa mahĩtũkirie. Mendekithia ma President harĩ kũmba kamĩtĩ ya mwanya ya gũthũrima mathirĩ ma bũrũri no mamenereirio ta mendekithia matarĩ na mũthingi. Rĩu ikinya rĩrĩ rĩkĩgwetwo ta ũndũ wa gũteanga kĩgĩna kĩa mũingĩ o rĩrĩ kũrĩ na honge cingĩruta wĩra ũyũ. Andũ arĩa magĩrĩire gũkorwo makĩruta wĩra ũcio marĩ kuo, mandĩkĩtwo na nĩ marĩhagwo mũcara o mweri na makoragwo rungu rwa Auditor General. Oho kĩama gĩkĩ nĩ gĩteteire mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio nĩ mbeũ njĩthĩ ya rika rĩa Gen Z. Rĩu President akĩũrio kuoya na ũritũ mateta ma mbeũ njĩthĩ aya na kũmahe kanya ga kwĩyaria ona kũhĩtũkĩra mĩrũrũngano hatarĩ gũthagathagio nĩ maabitha borithi. Nĩ maratuonirie ũhoro wa gwĩtũma. Tũratũrĩte tũmenyerete atĩ andũ metwo handũ no nginya magũrĩrwo maheo mbeca meke atĩa. Aya maraumĩrire gũtuonia atĩ no marũĩrĩre kĩhoto kĩao na kũnyita chuba ya maĩ iki na thimũ. Reke rĩu twĩgerekanie nao. Atongoria arĩa athure nao no mamũrĩkĩtwo makĩũrio gwĩtĩkĩra gũthikagĩrĩria mũingĩ matũra-inĩ handũ ha kwamũkagĩrwo mawatho ma ũrĩa magwĩka kuma kũrĩ atongoria ngathĩ cia igũrũ thirikari-inĩ. Mehia maya marekire
nĩ makiru tondu nĩ maita maya mwaka muthiru nĩ merirwo finance bill nĩ njuru makihitukia magitwira ati finance bill hana kirikanio matina thoma turamathomera thabari no marathomerwo ni ciana mero nyamu ino ni njuru na marahitukia. This is my happiest time in politics when the Kenyans themselves have taken their right there na kuga tumekata. Hadi ni Kameme FM retorako ni bataru wa Mwagi. Na riu kiama kia andiki a mohoro a Kenya Media Sector Working Group nigikumithitie tharikira iria ciatungirio mbeu njithi oro undu umwe na andiki a mohoro hindi ya mirurungano ya kuregana na mutaratara wa watho wa kigina wa mwaka uyu uria riu urikitie guteanirio kiama giki nikihinyiririe no nginyagia uthuthuria utafanio na aria maguraririe andu matashukirio makinya ma kiwatho oho makiuga ni maranyita mbaru mierio igukorwo na waragania igie mateta maria mbeu njithi magwetire. Wangui wa Muiruri niwe wina riboti ino. Kuragwo kwa makiria ya andu 30 hindi ya mirurungano ya mbeu njithi ya kuregana na mutaratara wa watho wa kigina wa mwaka uyu nigukumithitio na njira nene ni kiama kia andiki a mohoro gia Kenya Media Sector Working Group. Kiama giki kiugite no nginyagia uthuthuria bara nginya utafanio niguo aria manyitire itemi ikuini na magana ma andu kugurario aria ni hamwe na andiki a mohoro matashukirio makinya make watho guku makiuga ni maranyita mbaru miarie kurehe uguni. These events underscore the urgency of the moment and the need to comprehensively and sustainably address the issues. A thorough and independent investigation must be conducted to hold those responsible accountable. Moving forward, the Kenya Media Sector Working Group underscores the media's vital role in this national conversation. Gikundi giki kiugite ni mekuhingura mutambo uria mbeu njithi na Kenya marihuthiraga niguo makeyaria moritu maria mari namo ona megi utongoria wa bururi. We will shortly announce a comprehensive plan to develop a platform where Kenyans, including Gen Zs, will engage on critical issues affecting the nation. The Kenya Media Sector Working Group believes that a strong and independent media is essential for a healthy democracy. Gukinyeria riu andiki a mohoro aria maguraririo hindi ya mirurungano eno ni mahurite riboti kuri gikundi giki kiria kiugite ni giguthii gotini guthitanga munene wa borithi Japhet Kameme. Tuliona wanahabari wakijeruhiwa na mara si mara tunaagiza asasi ambazo zinahusika ziwajibike. Wale maafisa ambao wameonekana wamenakiliwa kwenye kamera waweze kuchukuliwa hatua za kisheria, lakini hadi sasa hatujaona hilo likitimizwa. Received a few cases which actually we've compiled and we'll be using that to go to court to sue Inspector General of Police. No na gutwika itua ria igoti nirio rietereirwo rigie marihi maria thirikari itarihite nyumba cia mohoro gikundi giki kiugite nyumba nyingi cia mohoro ni ikoretwo ikihinyiririka guku magikomithia mikana iria irutagirwo nyumba cia mohoro kumana no memerekio tiganite. Namna ambavyo tunafanya kazi inaathirika pakubwa. Kwa hivyo ni wito wetu kwamba madeni ambayo yote yanashikiliwa na serikali yaweze kulipwa. Vyombo vya habari vinavyotekeleza wajibu wake, haina haja kutoa vitisho vya mara kwa mara kwamba mkiangazia taarifa fulani tutawanyima matangazo, mkiweka taarifa fulani tutawanyima mawimbi ya kupeperusha habari hiyo. Si vizuri, kwa sababu katiba yenyewe ndio imetupatia ile haki ya kuhakikisha kwamba Wakenya wanapata ile access to information. Mwenaine wake munene wa watho Justin Muturi augite mateta ma mbeu njithi ni maiguikite na ti undu thirikari iroerera na uhuthu. Kwa hivyo yale mmeyasema tumeyasikiza at the highest level. So just give us some little bit of time. We go through the process. I'm sure you'll be the greatest beneficiary. Muturi ni oritie thirikari iheo ihinda niguo ihote kumurika mateta ma mbeu njithi. Ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Muiruri.
Na mũmbunge wa Kĩharũ ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti mbunge-inĩ ya bũrũri Ndindi Nyoro nĩ anyitĩte mbaru rĩtana rĩa Akenya kũrĩ thirikari rĩa kũhũthĩra kĩgĩna kĩa mũingĩ na wĩigĩrĩrĩki. Ona gũkĩrĩ ũguo, akĩaria arĩ thukuru-inĩ wa Kĩambũge Kĩharũ Technical, Ndindi Nyoro nĩ eranĩire honge iria ihutagia mũingĩ na njĩra nene itigũtiganĩrio nĩ thirikari ĩrĩga kwanĩrĩra kũregwo kwa bajeti honge-inĩ imwe thutha wa watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ gũteanĩrio. Thutha wa mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ ya gũtetia mwathanĩre mũru thirikari-inĩ, atongoria matiganĩte nĩ meyumĩrĩtie na kũnyita rĩtana rĩao mbaru, aingĩ ao rĩu makĩhinyĩrĩria wĩigĩrĩrĩki harĩ ũhũthĩri wa mbeca cia mũingĩ. Mbunge wa Kĩharũ ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti mbunge-inĩ ya bũrũri Ndindi Nyoro nĩ atambũrũkĩtie mĩtaratara ĩrĩa ĩbatiĩ gũkinyũkio harĩ ũramati wa bajeti rĩrĩ mũingĩ ũthiĩte na mbere kũhinyĩrĩria waragania harĩ ũrĩa mbeca cia mũingĩ ibatiĩ kũhũthĩka. Jua ya kwamba Wakenya wametuambia tukanyange polepole kiasi. Wakatuambia hii maneno ilikuwa tufanye kazi na ile pesa iko. Na kwa hivyo itabidi budget ambayo tulikuwa tumepitisha tuiangalie iambatane na ile pesa ambayo iko katika nchi. Sio ndio haki? Ona thirikari ĩgĩtacokagia makinya maya, mũmbunge wa Kĩharũ nĩ eranĩire honge imwe ta rwa gĩthomo itigũtiganĩrio, ona gũtuĩka thirikari nĩ ĩgũbatara kũrenga bajeti honge-inĩ imwe nĩguo kũnyihia mahũthĩro na gĩkĩro kĩa ciringi birioni 346 mbeca iria thirikari yatanyaga kũngania kũgerera watho wa kĩgĩna. Even as we cut our budget, those issues must remain because they are very important to the bosses of us, our bosses, who are the people of Kenya. Jambo lingine ambalo tumekubaliana, walimu wetu wa JSS wamekuwa wamejitolea sana katika kazi yao, na wote ambao ni 46,000 wamekuwa interns. Hiyo maneno lazima tusimame nao. Akĩaria arĩ thukuru-inĩ wa Kĩambũge Technical mwena wa Kĩharũ, Ndindi oho nĩ ekĩrĩte mũkonde kũregwo kwa marĩhi ma nyongerera cia ambunge, akĩhinyĩrĩria mbeca ici ibatiĩ kwerekerio honge-inĩ ingĩ cia kũguna mũingĩ. Tutajaribu sana kwanza sisi viongozi tujiangalie, tukate ile pesa ambayo iko katika ama karibu na sisi, ile iko katika kuhudumia wa Kenya ikae katika budget, ndio hiyo maneno iende vizuri. Kimurika riboti ya kĩeha, andũ ana nĩ makuĩte mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Ndarugo Juja, barabara-inĩ nene ya Thika Super Highway, mũtino-inĩ ũrĩa ũrakuruhanirie ngari igĩrĩ cia andũ kĩũmbe na rori ĩmwe. Na kũringana na riboti ya maabitha a borithi, ngari ĩmwe nini nĩyo ĩrambĩte kũgũtha rori, na rĩrĩa ndereba aya erĩ maroimire kũrora ũrĩa gwathiĩ na mbere, andũ angĩ maroka kwĩrorera ngari ingĩ nini ĩrĩa ĩratwarithagio na thibidi ya igũrũ ĩroka ĩmagũthithanĩtie na rori na kũraga ndereba erĩ a ngari icio nini na hetũkĩri erĩ. Mũtino ũyũ ũrahanĩkire mathaa-inĩ ma thaa 3 cia hwaĩ-inĩ wa ira. Pale kwa trailer. Hii ni ile si unaona nini trailer iko juu. Na nĩ riboti ya kĩeha mũno makĩria. Tukĩmũrĩka riboti ĩngĩ, arĩmi a kahũa kuma thothaitĩ-inĩ ya Mũtira kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga mathiĩte na mbere na kwĩharĩria gũgathura arũgamĩrĩri erũ a thothaitĩ ĩno kiumia-inĩ gĩkĩ thutha wa kũhamũrithia arĩa mararĩ ho kumana na ũhũthĩri mũru wa kĩgĩna kĩa arĩmi. Arĩmi aya moigĩte kwa ihinda iraya matikoretwo makĩgunĩka na kahũa kao, kuona mamũkagĩra mbeca nini na kũgũmĩrwo nĩ ngombo iria ikoretwo ikĩiywo matekũmenyithio. Wainaina wa Kĩarie niwe ũtũharĩirie riboti ĩno. Ciumia igĩrĩ thutha wa arĩmi a kahũa thothaitĩ ya Mũtira kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga kũhamũrithia arũgamĩrĩri arĩa mararĩ ho makĩmacukĩra kungumia kĩgĩna kĩao, kiumia-inĩ gĩkĩ arĩmi aya megũkorwo magĩthura arũgamĩrĩri erũ arĩa mekũramata kahũa kao ihinda-inĩ rĩa mĩaka 3 yũkĩte. Matongoretio nĩ Francis Kathu ũrĩa nĩ mũrĩmi gĩthĩ-inĩ gĩa kahũa kĩa mũtitũ. Kwa ihinda iraya matikoretwo makĩgunĩka na kahũa kao ona thengia wa kwĩrutanĩria mĩgũnda-inĩ, kuona mamũkagĩra marĩhi ma thĩ.
tukigwa turitubiirwo ni muturire tukigwa ona urimi wa kahua ni wagire cama ona kaba tuimunye ciana itithomaga ti atia tauni teno itu gutire change yonekaga atikiye kuna rate ya kahua mugaru no ria gwakoragwo matuko mana ba thutha tuturite twendetie kabua na gutikindu ona kimwe tukoretwo tukiona koguo ni turaugire ciigana na turoiga andu aria makoretwo magitubinyiriria tutigukorwo tukimenda ringi andu harakinyite tukeigua angikorwo tutiguka tucenji management era kuo tureciritie gutuguta kahua overhaul mutira ni undu tutirona kindu arimi aya maugite urugamiriri moru niguo cungiririe mathina thuthaite-ini no kuona gutire mundu thikagiriria arimi tuge currently thaisi ciana citu imecie na ni uboro wa imecie tondu tutire turaciribira nginyagia mbeca tondu turari twetereire na tukeraga arimu twetereire mbeca cia kabua ni ikithie guka tutina ciona tondu irokire ciringi 78 iria already mundu arakoretwo arikia kuriba mathiri ngaboya deputy president ucio mwene sector eno ya kabua mwana witu wa Mount Kenya aturore na ritho riatha tondu gutire undu atowe wa uboro wa mutira society iyo niyo ekuite mburitatha ithio gutire kindu tuonaga guku twatuikire atheni ni undu wa rimu wa kahua ko ngaboya tukorwo tuna uge muno ithu arimi tukithie kuthura arimi areto arugamiriri turathi kuthura tariki 12 mweri uyu nginya tugakinya bandu ba kuona riu no tuikite teta biashara ni tandu amwe twathuire wira maretongagimo ene undu ucio ni ukinyite gutugia nginya tukona tweberia management yothe ria aribo na tugina management njeru undu uria ingiuga wagiriire na korona kuboteke thirikari tuteithiririe naguo ni tore andu arimi ma majani marekiro kungi kwoteka tuthuranage na security ballot undu ucio no ukorwo wagiriire arimi aya maugite mathire manene maria mari na thuthaite ino ni ngombo iria ciirwo ni arugamiriri ao arimi matekumenyithio na ona mbeca icio itiateithĩrĩirie kugacĩrithia gwa thuthaite ino tondu moyaga mathire matatwirite ati tondu twamabitukiria banini wakiwa matigatwira twaya mbeca ici nigetha twike undu muna ana moke kwi murimi mamwire atiriri ithuiri ni tukuoya mbeca cia thire nigetha tuteithie murimi na njira fulani matitwiraga uguo mo mathiaga kuoya magekaga maundu tutekumenya society ya mutira turi atongu muno tuna migunda ni twendagia uki ni twendagia ngandamia ni turiithitie nguku na tuna maundu maingi muno maria magirirwo kwambatiria rate itu ya kahua no kwi ibinda riri miaka 3 mfululizo tutikorwo tukiona kindu onaki tuturaga na tuna nginya buroti ekagumo na mbeca icio ciothe ithia mibuko ya management koguo ni turenda onayo thirikari ingirire niketha imenyage uria kabua gaitu karathie na uria karendio niketha ciringi ya murimi ikamukinyira na njira iria yagiriire andu-ini ha Kameme TV kuma thaite-ini ya kahua ya mutira kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Wainaina wa Kiarie nĩ ngatho Wainaina wa Kiarie nĩ ũndũ wa riboti kuma kaunti ya Kirinyaga nĩ wega mũno makĩria we ũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ nĩ tũkũhũmũka oro hanini no twĩna riboti makĩria wona twacokereria maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuma 50 tu wihotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigiririki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Wapwani mpo? Kilifi na Kwale tumewasili. Sasa unaweza burudika na Star Times DTT kila maeneo ya miji ya Kilifi na Kwale. Tumbuika na vipindi kemkem vya kusisimua katika station yetu mpya ya Rainbow TV Plus kuanzia Julai tarehe 1. Rainbow TV Plus, kina cha burudani. Wasiliana na customer care kwa nambari 0719 077 077 hivi leo. Upate taarifa zaidi pa kununua DTT Star Times decoder. Uenjoy zaidi ya channel 75 local na international. Usiwachwe nyuma. Star Times. Enjoy digital life.
Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Na rĩu rũhonge rwa waki na ũthondeki wa barabara Kenham nĩ rwambĩrĩirie kũngania mawoni kuma kũrĩ mũingĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ nyongerera ya igoti rĩa fuel levy harĩ ũthondeki na ũbacĩrĩri wa barabara. Mũingĩ na anyiti itemi sector-inĩ itiganĩte nĩ meyumĩririe kũheana mawoni mao megiĩ ndereti ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ya kuongererwo kwa igoti rĩrĩ rĩa maguta. Igoti rĩrĩ rĩtanyĩtwo kuongererwo na mũigana wa ciringi 7. Nĩ rĩtũngĩtio ũregani mũnene kuona rĩũkĩte ihinda-inĩ rĩrĩa Akenya maragerera mahinda maritũ kumana na kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre. Orĩrĩ mawoni megiĩ igoti rĩa maguta mathiĩte na mbere kũnganio, rĩu anyiti itemi ngũrani nĩ mareganĩte narĩo kuona rĩtikũhutia tu ahũri biacara no nĩ nginyagia mũkenya wa kawaida kumana na kuongererwo gwa thogora wa ngari. Makĩaria na mũgambo ũmwe, anyiti itemi aya nĩ mareganĩte na mendekithia maya makiuga hena bata mũnene wa kuonania ũrĩa mbeca iria ikoretwo ikĩũnganio hau kabere ihũthĩkĩte mbere ya kuongererwo gwa ciringi icio 7 harĩ o rita ya maguta. We've requested them to put it on the shelf, go back to the drawing board and come in with the data to show us why they have to increase at 7 shillings, show us what they've done with the previous collection and what they intend to do with the incoming collection. Kũringana na Simon Omono na ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa Kenha gĩcũa-inĩ, nĩ anyitĩte mbaru mateta ma anyiti itemi aya akiuga gĩkĩ nĩ kĩonereria kĩa atĩ matirenda nyongerera ĩno ona hanini. We understand the concerns of the stakeholders. And all these issues will be collated from every part of the country, and a decision is going to be made at the appropriate time. Ona kũrĩ ũguo, Omono nĩ eranĩire atĩ nĩ agũtengemania mateta maya mbere ya kamĩtĩ ĩrĩa ĩthũrimaga maũndũ megiĩ igoti rĩrĩ, itemi-inĩ rĩa gwetha kĩhonia gĩa thĩna ũyũ. This is not the end of stakeholder engagement. The process is still on. At every stage of this, working out on this proposal, there'll be some kind of stakeholder engagement. Mwena-inĩ wa wanyiti itemi kuma rũhonge-inĩ rwa mĩkawa na ũgendi, maugĩte atĩ kuongererwo kwa mbeca ici nĩ gũgũcũngĩrĩria kwambatĩra gwa thogora wa motungata marĩa maheanaga, ona thengia wa gũkorwo marĩ igũrũ gũkinyĩria ihinda-inĩ rĩrĩ. Tourism, as you know, with the mood in the government currently, if anything else added up, our product will be very expensive. Naangalia ile economic status ya country iko when it is ready for it. Na kila mtu nyumbani pia sisi na kaza lazima naanga budget, naangalia ile iko muhimu na ile hapana iko muhimu. So we are asking the government to look at this fuel levy and just revoke it, because it won't be beneficial at the current state we are as a country. Rĩu mahocetie mwĩhoko wao kũrĩ ministry ya ũkui makĩhoka nĩ gũtangĩkĩra mateta mao na njĩra ya waraganu. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Muthoni wa Wanjohi. Na tũgĩthiĩ na mbere, arigitani a gĩkĩro gĩa clinical officers arĩa marutaga wĩra thibitarĩ-inĩ cia county na maiguithanĩirie gũteanĩria mũgomo wao na gũcokereria mĩhang'o ya gũtungatĩra arwaru thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ thutha wa gwĩkĩranĩra ngirimiti na kanjũ ya magavana, no arĩa marutaga wĩra mathibitarĩ-inĩ ma thirikari nene no megũthiĩ na mbere na mũgomo wao. Arigitani aya makoretwo maigĩte mĩro thĩ ihinda-inĩ rĩa thikũ 99 na mũgomo ũyũ ũkinyĩte mũthia. Rĩrĩ nao arigitani arĩa makoretwo mũbango-inĩ wa internship rungu rwa kĩama kĩa KMPDU matabanirie mĩrũrũngano ya kũmenereria ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ kwaga kũhingia ngirimiti ya Wambui wa Njũgũna nĩwe ũtũharĩirie riboti ĩno. Arigitani a gĩkĩro gĩa clinical officers arĩa marutaga wĩra mathibitarĩ-inĩ ma county nĩ manĩrĩire kũnina mũgomo wao thutha wa gũkorwo maigĩte mĩro thĩ ihinda-inĩ rĩa thikũ 99 na gũthararia motungata ma ũrigiti.
no aria marutaga wira mathibitari-ini ma thirikari nene no meguthie na mbere na mugomo wao. Arigitani aya mabatie gucokereria mihang'o ya urigiti ihinda-ini ria mathaa 24 undu uria riu ukuhumura arwaru aria makoretwo no ritu wa kwamukira motungata. Hari mieri eri thiko 60 ni tuguikara thi tukorwo tukiaraniria na nigetha hari maundu mari 10 twarutite tukorwo tukiguithania uria tugukorwo tugithie na mbere namo. Vihiga na Marsabit wale ambao walikuwa na ilani ya mgomo tofauti, mgomo bado itaendelea. Kuringana na atongoria a kiama gia KUKO ni marikitie kuiguithaniria na thirikari cia kaunti hari gukinyanirio kwa maundu maria makoretwo makiendekithia thutha wa gukorwo na giikaro na kanjo ya magavana kuria maiguithanirie gukinyanirio kwa uiguano wa ngirimiti ya mwaka wa 2017 kwandikwo kwa arigitani kwambatirio ngathi uigananu wa mishara gatagati-ini ka mangi. Level 4 all the way down to level 2, those are basically run by clinical officers, despite the fact that we still have medical officers who are in charge, and therefore you are a very critical part of our workforce when it comes to the issues of health. Hari undu umwe uria ni mukinyaniru na niguo uria wa iria twetaga career guidelines iria yonanagia ikiro iria andu marutagira wira nacio na ona job description kana kuga wakinya job group ino uyu niguo wira uria urutaga na agikorwo thomete gukinya haha nio wagiire gukorwo igitwo in terms of job group. Ndeto igia arigitani aria makoretwo mubango-ini wa internship ndunaiguithanirio o undu umwe na gucokereria wira gwa clinical officers aria matungatagira thibitari-ini iria iri iharo-ini cia ndege, thibitari-ini wa Mathari o undu umwe na thibitari wa Kenyatta Annex uria uri mwena wa uthaya. Atongoria a KUKO magitariria ati aya mari rungu rwa thirikari nene na matire maragia na uiguano. Maya magikinyanagirio arigitani aria makoretwo mubango-ini wa internship rungu rwa kiama kia arigitani gia KMPDU ni matabanirie mirurungano ya thayu magiukirira thirikari nene kumana na kwaga kuhingia uiguano uria maiguaniire. We are very hungry. We want to be posted today. Arigitani aya hamwe noguo ni mokiriire atongoria a KMPDU makiuga matironania wendi wa kumatetera kuria meranire guthie na mbere na mirurungano yao ya thayu. Our parents are distraught, our families are stressed, and we are constantly asked when will we start our internship, but we have no answers. Rona ginya ona KMPDU officials yo na ni support ko post Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui. Na riboti iyo ya Wambui wa Njuguna niwe igututirihira mohoro maitu kwa ihinda riri na gucokeria ngatho muno makinya ni undu wa unyitaniri waku ni tucemanie o ringi wona cihanda thaa 3 kwa ihinda riri ngukorwo ngigutiga moko-ini ma Maina Kihumo ni undu wa tabarira ya nditimburano thie na mbere guikarania hamwe na ithui guku gwa Kameme TV. Mutawari witu na njira ya cieko auma wagaki wa Muthoni ni ritwa riakwa ni Mumbi wa Shege ni tucemanie o ringi wona cihanda thaa 3. Kameme TV, muthegi wa ruriri.